Ũkĩrorera itũra rĩrĩ kuma haraya nĩ mbica ya kũndũ kũmũ. Kuma mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga gũkũ ĩronania mbura ya kĩmera ti ya kwĩhokeka. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Segera, Laikipia ya rũgongo. Kũma kwa itũra rĩrĩ gũtigirĩtie aikari a gũkũ kũgarũrĩra kumana na ũrĩa kũĩkaine ta itũra rĩa ũrĩithia wa mahiũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa muoyo wa itũra rĩrĩ rĩa Segera. Rũĩ rũrũ rwa Ewaso Nyiro rũgucĩrĩirie andũ kuma mĩena ngũrani, magoka magatua gũkũ mũciĩ na magetĩka arĩmi njorua kumana na rũĩ rũrũ. Kwaura rũgongo bande ona tuoyaga mũno rĩa gũkura kĩrĩma, nondu ya gũkura kĩrĩma rĩ, maĩ matiagaga. Ithuĩ turona ta rĩu rũnjũire biũ na kũu nona gũtirĩ mbura, no maĩ tũrekĩra ithuĩ. Na mvua si ya kutegemea sana. Sasa kama kwa hii wiki last week imenyesha kitu mara moja hivi. Ndani ya mto kuna kwanga na dams. Wakati mto inakatika kuna bakia hizo dams katikati ya mto, yaani mahali imechimbika, ndio huwa tunajisaidia nayo. Mũgũnda wa Kabũrũ ndũrĩ waga irio kure kana kware. Kwa ihinda rĩrĩa arĩmi aingĩ marakaya, we harĩ harĩa mwĩhoko wake ũrĩ. Nondu rĩu gũtiana ta mũgũnda ũrĩa ũyũ rũgongo igũrũ, nondu niĩ ntikũthiĩ mweri wa gatandatũ thoko nake atikũthiĩ mweri-inĩ wa kanana, kwoguo nona ingũkorwo ndĩ o kabere kidogo nondu wa tũmaĩ, nondu rĩu nĩrĩkĩtie kũruta kĩro. Rĩu kĩrĩa gĩgwĩka nĩ gũtindĩka rĩ itigarĩte na maĩ kidogo. Gũkorwo mariganĩtie na arĩithi a mahiũ gũkamaguna ona makĩria na macenjanagia na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo. Mena ng'ombe na ithuĩ twĩna indo ici cia kũrĩa cia ngirini. Rĩu nĩ ũthiaga ũkagĩra iria, itũgũraga thumu, no matũteithagia wĩra ũrĩa mũingĩ mũno mũno. Tuseme sasa Wakikunju wametufunza kulima huku ama Wameru, Wakisii. Wote tu huku tumelima, tumefuatilia ile Kenya wanafanya, hata sisi pia tunafanya. Kĩangaci kĩrĩa kĩrarĩ kuo rĩ, andũ arĩa marĩithagia maragĩra mahuti kũkũ, magacoka makagĩra irio kũkũ, iria igũtigara nondu wakorwo nĩ nyingĩ no ikũthiĩ taũni iria ingĩ. Itũra rĩrĩ rĩrĩ na mũtukanio wa andũ kuma ndũrĩrĩ itiganĩte na marauga makobanagia kũringana na ũgĩ wa o mũndũ. Ibarũa nĩ ikorwo irĩ nyingĩ no ũrĩa ũremetwo kũruta rĩ nondu ti andũ agakĩgũta. Ithuĩ tũrona mĩgũnda rĩu ĩna atumia aingĩ. Mahũnagia itũra na makona cia gũtwara thoko mwaka wothe nĩ ũndũ wa rũĩ rũrũ. Irio ici no irĩagwo kũndũ kũraihu, nĩ ithiaga Mombatha, nĩ ithiaga Nairobi, Nanyuki, no cio tũrarĩa kũkũ. Rũĩ rũrũ rũgĩtherera icigo-inĩ itiganĩte rũgunaga andũ o hamwe na nyamũ na nĩkĩo gĩbara gĩa gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wa gũkũ. Ta rĩu tũrona arĩa kwarĩte cebure ikauma rũgongo igoka kwetha rũĩ kũkũ, njogu igoka igoka kwetha rũĩ kũkũ. Rĩu rĩrĩa rũĩ kwĩna maĩ mateithagia mũno nondu twaruta wĩra itũgũteithia andũ aingĩ. Rĩu tũkenagĩra rĩrĩa maĩ marĩ kuo mũno mũno. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Segera, Laikipia ya rũgongo, njĩtagwo